Adikitha kabere ya andu ikarugu. Ha muini wereka gukua wale mucogothi muno teteka design akakora hindi muturugamite na mundu toro oguo tukiaria tugitheka kinjira akimoria mware koyo ari wiki ngai no ya monyume ha marumeto no do shape especially ladies any shape tu no na ru no ikumenaga eciugo werirwo nduhana nduri kina anga nduri hips nduri tutu twa mwena nduri nduri tutu twa wego to mihuko twa mwena to huko twa miena nduri ukero view do ha nyamu no musitaga he hip ha tu gutakoro ha present itu dunan mutugwana kanyu mutara mutona present ya hamwona gi preso katigwana ai preso na ona kirite kagotika kaka kana ha tu tokiona ga tu sitega hip ke higo ishi nyitero. How do you call them? Ne higo na gikoyo no ani tu sitega we love handles love kauni ka udukega lewo ro soka ha to ka gutungata ha horuga meta ha andu makoro no hana to na ibere ya andu turi kintu mwiri no wakorire nyamucio ni ire yago gutire hips cigireo acha gutire ona icio mure tarafu handles cigireo ona murume gwa gikora nyamure twetaga 6 packs tone kwefaka kefaka nyamage kro ya na itukigagiro ikigagiro mundu ucio angeino katare bia mutigiria ona emwe 6 icio to kone ire yago tungirite andu angitene ona move antu grafanga kuria tumuheta ginya mori wena turi akoni hips ne ire yago ni ngoretwo na cio nyomba ona itare bia na itire ciareo maragi mama ko heka te wero he gutiru ndugicenjia ni ngoretwo na mundu mwero na ngakotana na bia atarauga arenda besha ine guguikia fai Let really don't hate yourself. No do structure mwiri waku kuhithirwo kukumena. You'll be beautiful and you are beautiful and forever you will. He mutumia nyona mukuru wendetwo ni Ngai na goria na nituragia ndereba wakwa ngamuria mutumia we mwiri tu hanaga atia. Mutumia ukenagia ngoria Ngai amwiri tu hanaga atia. Ona njijo ni mumo ya ndo ingi cucu wa ndirangu. Mucucu wa ndirangu. Na numu ria kegaithagia ndo ritwa ringiriho tutekugweta. Neta mundu karitwa kangikeho no nerega gwita bishop murata wakwa karitwa takau. Ya bishop ucio akimaka. No rona that old lady, she is so beautiful. The memory, the laughter, composed at that age. That's what we call blessings. Gayoro to mama kuri oguo. You'll be beautiful even that time. Amen. Ukati amani. Na thuri ndiramwira mwaka uyu oya ikirathimo giki gutiro no mwe wanyu ukainuka nyititwo au amen ati onyitireirwo ni urotindikitwo ni murimu ni undu wa chairman wanyu ndamurathimira kirathimo keu mugathie muri ahinya mukore mwena hinya inyuothe merothie ni naga thuri tekana mukinyirire amen in Jesus name. Chairman, carry that to your men. Gaya hire mandate ya kurathimanaga. That's why I'm a Levite. So I wanted you to love yourself. To the social, the best dancer in this church. Yeah? Na daraturo ni hado na nikuri ya rwimbo fiyo nyonaga ali ya rwimbo kinya. Atana mamu ari oho. Ana mamu ari oho. Gai witwara mutwara oguo. Amen. Ta imagine you ageta, by the way, the nora muna na muno ori. Mutumia to yakigweta kiugo mami ate mami ho kiugo ni kironeka gigicongi muno mutu agita na mami atarare murwaru muno nginyaga komaga kinya akaibaga akaiba maguru
O akaibaga. Kuiba mwili wote. Agakacoka mae agakomba Kiambu agakomba tukamutwaraga na wiki. Na wewe uri ho wega. Kigongona-inĩ gĩkĩ tondũ rĩrĩa waiga atumĩre tũhoere arwaru tukandoimagĩra nikagwetaga mami na mũthĩ ũyũ Ngai nĩ amũhonetie. Amen. Thank you. Ngai arogocwo. Na wewe ũtũre mũno cũcũ wa Kamae, ũtũre piũ. Amen. Andũ atatũ thibitarĩ. Leo thikĩrĩria mwaka ũyũ rĩuga mwaka ũyũ nĩ wakwa ndigũkorwo na arwaru Ngai nĩ ekũhoneria andũ na nĩ kũhona na njikare wega in Jesus name. Amen. Thank you. Akorwo wĩ mũndada wĩ gũkũ kana wĩ mũyuthi kana wĩ mũtumia na nĩ ũreigua ndũngĩintimidatwo nĩ marĩa wanerwo nĩ mĩrũthi ĩrĩa tucangaga andũ wanarumĩrwo magũrũ maku wanarumĩrwo shape ĩrĩ moyo ũndũ ũmwe. He mũndũ ona arũme nĩ matangĩkaga hĩndĩ ĩmwe twĩra Ndoretire twathiĩte mũgithi wa Inoro ndarĩ mwandĩko wa Inoro hĩndĩ ĩyo na ithuothe twathiaga mĩgithi ya kwendia kĩrĩa kambuni ĩrenda tũthiĩ niĩ onakorwo twĩna mankush twakĩrĩa hunjia-rĩ tondũ order nĩ kiumire kwa mũnene wa program no nginya tũngĩathire. And I love always to be obey or to obey and to be obedient when my boss is there. Mũthenya ũmwe twauma mũkawa ũrĩa twakomete twarĩ andũ aingĩ mũno twathiaga andũ ta igana rĩmwe kanda ĩmwe ĩgĩũka na Kĩnyatha na niĩ no ndaumĩte na Kĩnyatha tũhurũke twauma hau nja boy ũyũ tondũ yarĩ ndungu ngĩona andũ manjia kũndora na kũmũrora nothe maregeire magũrũ-inĩ tondũ wa mbere niĩ ndĩ magũrũ very good magũrũ na ona ndiendaga gwĩkĩra Kĩnyatha ndigathumbũre wa dada nĩ magũrũ nĩ magũrũ ndingĩkĩra nguo ta icio o mũndũ mũmuco gathiĩ hau gatagatĩ-inĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩ andũ arika akĩndora magũrũ akĩrora ũyũ arora makwa akiuga ona maya no makwanĩkwo ona maya no makwanĩkwo na nĩ magũrũ ona ndingĩenda kuonania some people be troubled nĩ magũrũ ma Mũrang'a na nĩ ũndũ magũrũ ma Mũrang'a nĩ gũikũrũka na kwambatia mĩrigo nĩ manenehaga ndũagĩkorwo niĩ na ndĩ mũndũrũme nĩ ndaiguire ũru-rĩ nĩ magũrũ makwa kwerekerwo tondũ kwaria mati mega ũguo araigua ngĩgathĩrĩria na mwĩ maũndũ mangĩgwĩtwo ũririkane tene mũndũ ũcio rĩrĩa njĩrire ũguo-rĩ na nĩ gũtheka tũratheka-rĩ nĩ ndaiguire kaũndũ ndaririkanire kĩndũ 1988 there 87 88 there nĩ ndathire kwa my brother wĩrĩga kũhurũka kana wahurũkire rĩ mũkũrũ gwitũ kũmũhoya maithikiri thiĩ handũ ndendaga gũthiĩ conference I mean fellowship kana kĩũngano nĩ ka distance ndamũhoya maithikiri anjĩrire atĩrĩra njĩtĩre maithikiri wĩna magũrũ mangĩ kana maya ngĩmũũria kĩnjũria maya nĩ ũgũthiĩ na ũcoke namo magĩcoceraga tondũ nĩ kũgũrũ kũroneka no kunĩkĩre haha nĩ kũgũrũ nginya nani ngĩrora kweri maya magũrũ ma Ngai nginya my brother atenjira atĩ ũvĩra ũndũ ũngĩcoka naguo wathi magũrũ maya matingĩgũcokia na akamũtumia yake akĩmũũria akĩroma okona mũhaha akĩona no mũgũkua akamba makĩhũthagĩra ngĩkira kito nĩ mũkũra ndarĩ okahĩ kanini-rĩ agĩkĩna mũithikiri no nĩ mũtumia yake ndũmũnengera agĩkinya haha na magũrũ mau haya thĩna twatiganire na niĩ nĩkĩo ndĩramwarĩire maũndũ make no nginya mathire ta Majabezu ndagĩa mũtumia-rĩ akĩiga kahĩ kao gethĩ kũhũra mũbira akĩmũtwara Gakoni agakone gagĩthakara ha Westland ũmũthĩ nĩ mũthaki mũnene one of my students in academy kũrĩa Ireland mwarĩ wa nyina warũmĩrĩire-rĩ aciarwo rĩu ũyũ wa Kiri-rĩ nyina-rĩ na ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũtarĩ na ũru-rĩ na nĩ ndamwĩrĩra baĩ-rĩ akĩanjia kũhoyagĩra mũirĩtu ũcio maũndũ no ndatigaga magũrũ atĩ Ngai mamwona ũtondũ wa mũirĩtu ũreke mwena wa magũrũ Ngai ũnyitĩrĩre mwana ũyũ nona nĩ ndonaga nĩ maĩ mwana ũcio egũtũra na nguo ndaya tondũ ko nĩ athire mwena ũyũ
inde mo he horo wa ma na nikagitikira ugo Ngai no akahonokia mwana ucio riu ma university my form 4 ndo ndira murorira githi university ndirona mwana wa nyina ndera Ngai ni wega Ngai ya reke muona hande siria kana mukona kahindo muona gatandire siria tadirari inge katandiro ni nya ndaririkanaga mwana ucio na maguru maria angihana. You know, when I'm talking like this, especially ladies, hatigiona kama mutumia ono omwe utare waru mona mwiri wake kana ruku yake kana siga ciake etiguo tanyoni na moko korwa na cinuro no rio hana mundu agakomenera rio hana tu koja ru thiku cidiamenya ni kukumita kaundu kawe atumia othe thiku cimena tuta hinde itu gutiari undu hocio ru atumia othe ne nini muno mena nda ona githeka kona nda no aratheka biu ati nda da dimenyaga ni kitongoragia yo tena gutiari uguo riu na nginya irio iria turakeheo nocio no njaga ndu wa Kenya mukira gicoka gwikiro gya kuhinya ndeo ona ringi mugaitinda na thina ukamatite uguo ni gikuo ati ungirekio no kugwa. But I am telling you, mutikobatara guthinio ni maundu mau na mutikareke kurumirirwo ni mahitia na irumiria wana rumo we munini. Jabez werire Ngai atiriri tane tucokere hau haria wana rumirwo ni hodera torore ona tigo go ndono warumirwo mbeca cia grupu tu ndono warumirwo ni MC ta Pastor Movea okero togerera ngiriwe akaro na mundu tano we matano magetio bia we ogerera totigaye ngiri icio no we okurikia ukiri tugokoria Ngai no hatuke thi no hatuke ogwo jomoke Ngai ro muteithia. Amen. Muthenya mwendeta ndora kwa bishop wetoko Mzomba andari mo youth o munini ndoka Nairobi na ndire ndaja guthukuma ndire ndiramenya gwitwara kiondo kia muhothi ne kanitha iria inena go kiondo gikaneyo gikano ndarorire kiondo gikiuma mucogo gukite na korini ngaja go kibaidi shindwe na kufunga usipijo yangu we chondo Ngai ni kiondo ona hati giago oguo na uko gwito ni kwega ona otari tutirabatara kumenya wina ki kana we ni ki gera mathabahuni-ini no gera hokiraga Ngai ne ndoka itari ogerera ha omura baba ucio ti mutugo wakwa ohe tondu kiundu kiu ni gituragia mundu muno na ithue ngoma icio cia kaibaga no cia numireire ona ndamenyana na senator ndagitari na maundu mange gandira youth yeika ni uri kajoria thuri ni uri waria indo cia mutumia gakorora we utari kindu thuri menda guthora kana oni ako he muthuri hawa na igwo ni mutumia wake okorwo kemera gikiti kwega ni mutumia ukuriha bills ni haria thuri tacio elda kana mundu rwakorwo hau atiri utha ici urehoka nyina wa ciana kwa ihinda inini neguo chema ni neguo inyue hau hana thio guo hana thio guo inyue tanyone neguo ukakorwo hana thio ukora irarira ina mama tha icio that's true thank you ne twakinyirirwo ni hinda ta riu na rero inene we tugicoka tugithio thoni tugikuona ngari ya gitio ndario pastor na madamu na andu angi na mheshimiwa mutigaire murugami twakinya Westland eno ya hatu gukirwa andu othe maume nigetha gwiko shopping ya indo iria iratwarwo ni eri ngirwara ndarwarire nginya ngikara o hai reu etithoni theri reu ne gutaratirire maundu matuke ni mamuri na kedimenya haria mathire no ni oririo kiuria kimwe tu ajerire muraga bia no turaga thondeka gwo njuiri ko thondeka gwo naki ma uthoni ucio twathire turi ahinganu turi arakanu ne konene muri muri ngurwarite ngirwarira kuu ningi ha hera gwa ru andu hera gwa teru athuria mokete na mucokanire haria o mundu akihenekire kuheanaga ngi wa guthwo ni mwiri kiwarwara chairman wa Steve partners chairman wa partners rego na kone we ngarwarire biu tugicoka ri riu tukirwara riu kia biu
manie ngimwira ko ndiramwira joy maruo maria tuonire ithui ta imagine waiga jomo na mutumia akumuconokete inyueri Ngai aromutongia ruthuri aria mwe guku mutikana conokia thuri ya priesthood na thuri na matwiroreire tukamenerwo kwaga Amen. na ngurira haria atumia aria othe twari nao othe ni mategeirwo indo cia migunda magikua no ni itaheirwo no igwo reuga atumia aria othe mari ku ni mategeirwo ciondo cia matega ma migunda no uyu ndaheirwo atwikire no njuire tu oye guthondeka ndari kindu hendo niwe urari yo gwakwa twari na mwana omwe by then no mwe wigi kuria chama ni roga wega muno ni mathondeke igongona ringi muone uria tugukumagaria. Thank you, Chairman. So I was speaking about this, Pastor Irene. Hati gaga do maconokete. Ona woge kauma Kenya. Okinya Ngeretha ndwagite irumi. Etiguo. Kimuruthi baba gigokira. O ndathie gu succeed kimuruthi. Nie ndimwiraga njoro nie na my mother twahingirwo nyumba ya 250 tutiari. Mutumia ucio agitwira mwina Ngai muingi muthie tu no hindi ya Ngai andathimire kidogo ngicoka kwi mutumia ucio njoro twathinekanitio taki ugathie gukira ugu mwana wakwa ni athomeire thukuru nyingi muno ndada manyumba ngathamia mwana thukuru nyingi muno tugithondeka nyumba ya mirangi ya kindu 3,000 ndahetwo ni ya friend nyambie biashara yaingiraga ndino ho kwaura twahataga ndino ho uguo mamu kiuga ati ndwaheirwo kiondo ni matwite Uguo no na ti andu othe me sawa tara kenyo na mundu wanaconorwo uguo undu-ini tu just kuonania guku ku ni kuonia Ngai he did it for you at you are living in Nairobi muririkana mutira gicagie ni mo akimerura aya na matatu na online andu a Germany andu a Belgium andu a Hague andu a Canada andu a Australia andu a UK ari othe matuthikagiria andu a Egypt andu Dubai andu a Qatar mathina maria matumire andu aya othe makaumagara na kou ne mundu akenda kugarura muturira wa gwao na wake neguo Ngai witu aromwambararia Amen. Ngai witu aromuhumbirira thoni icio atero ni ithuĩ murera ate twitwo handu hendo nginya yo ndangiendire tuthi handu ringi mama Alvin angetaka kitu kama hiyo ni tuli twathondeka birthday ya Alvin yari I think 2 years or so 3 aria mokire wa boy oyo ari umwe oyo tondu watene muno ndugu-ini ya gwakwa nio mokire na irio na mundu etagwo Gikonyore muthuri wa kanitha na aya nio mokire na irio na mutumia etagwo Margaret wa Githurai nio mokire na irio cia kurugwo na nio moka bathi na nithu tutanite twaragete uguo na wa guys tukona no tuthondeke kaundu kanini kindu kingirutwo rututo mwana ndarakio indo icio tombe turihetwo nyumba. Can you imagine tukahothania bia cia birthday nicio guturihira rent koi maundu marumagirira mundu Jabezo ugire atiriri ndaciarwo na mami na ruo akinjita ruo nduraga na ruo akira Ngai riu ndathima okundathima na waramie mihoko yakwa no tumeritwa riakwa rinenehe na onjehererie thina. Amen. Ndahoya Ngai witu twarane na inyui. Amen. Ruo ruria mwana igwo nini rutikana tuike ritwa riaku ruo ru tiritwa riaku Jabezo etagwo ruo niki ona mundu aramuongerera ritwa-ini uguo ri githe ti arumirwo nginya gakua andu aitu ndimwiraga na ndeto ciakwa tondu ndingenda gutwarwo igoti-ini ni mundu Haboi Kenya basi ndwacikorire Nairobi ni twateithĩtio nĩ Ngai gukorwo imirango ĩrĩ wa mbere na haha thutha waingira thutha mundu aikaraga rorete ikanga torio kana kinyamu mahura no akorire kinyamu kiu mundu akorire gikihurwo kihora rithiti riu tutiekaga uguo waikaraga tondu ni njiure mbathite na kurugama korora ikanga ri haria mbere rigoka atigite andu ta 10 ukaumira stage ĩyo ĩngĩ ugathi murango wa mbere riu kamuone muico biu twathiurukanaga ukamunokete niki akirihagia haria Yohana ni akuhiriria andu ta 20 ukauma ugacoka wa thutha no uguo niguo twakinya Githurai umuthi ri muthenya umwe ndimwire
ande murita kaingĩ gĩkuũ nĩ ngari ya mheshimiwa arĩ mũmbunge wa Kĩharũ na arĩ minister wa vocational training wa thirikari ya Moi netagwo Honorable Genye Kariuki muthuri mwene nyumba itagwo Geka Center anguire kuma Murang'a na hĩndĩ kũrĩa twaikaraga nĩ baba dogo handũ thĩinĩ baba dogo na mũndũ ũcio nĩ mũrire nĩ akoretwo gwakwa na hips nĩ twagĩa na thĩna mũno wa kumĩra ndoro-inĩ tondũ ira tucemekanye na nĩ mũtungu niĩ ndenda kũgera kũrĩa mahuti-inĩ ndangĩgera we nĩ akie gatoro kau ũguo agakie kuma Rakisama nginya baba dogo athiĩ ikarĩre gĩtĩ kĩa andũ a ndoro ahururwo iratũ no ngora ngai ũyũ nĩ oendire kĩndũ no nake ndaikoretwo mũru we ĩgatũ indo twake kĩona nĩguo akĩnjĩra kĩnjĩra atĩ nĩmũikie kĩndũ ũrĩ thire ngũrĩhanga andũ aitũ mũrakia ndoro ngai witũ oro mũiguĩra tha amen yakũmaka nĩ nyũmba icio mũrainũka ĩyo nĩ ngathĩ ya gũkinya ũrũge akorwo ndĩramwĩhora kũrĩa ngai andutire ndĩmũra mũthuri ũyũ gwĩtwo Nyaga ũyũ Nyaga this is my brother to Queen Jane Queen Jane but no arĩ manager wa Queen atũmaga tuone kamũcara twara Queen dashi kadora na kũũ nĩ arĩ tũikia kĩndũ na nĩ mũthuri tũrĩte nake ũyũ nĩ akĩnjũĩ ndĩ mwanake mũnini is my senior nĩ mandara mũno na sister yake ũmũthĩ hangĩmũhunjĩria na nĩo maheaga gĩa kũrĩa mwarĩ wa nyina ahire gwake mwaka nĩ mĩrimũ gwanja ngomaga gĩtĩ-inĩ and today I'm the one here ngai wanyu rĩ ngai wakwa rĩ nĩ akamũnyita mwambararie na mwambararĩrie ciana na mwambatie na igũrũ mũnine kĩeha mwaka wa 2026 ngai aramũtwarithia na thibindi kana imagine ndoka mĩceki-inĩ ndarĩ kamwana ka Jeni no atũtwarire hau twĩna kazi nĩ akĩtagwo mĩrĩ wa mũgũ koguo twathiri barori wa maingĩ eta wa maingĩ wa maingĩ nĩo manjĩtaga kũndũ mana manjĩtaga kahĩ ka Jeni ndatũmwo nduka-inĩ ngarore na gũkũ mũndũ ũtandũmire no kĩgia DK nginya mũthuri ũyũ warĩ mũkũrũ biũ waugaga atĩ etagwo atĩ mũthuri warĩ mũkũrũ wa banana wakanango nĩ wathuthu nĩ wa mwena ũngĩ ũcio arĩ okuo no ndokaga hau he mũndũ wetagwo ũrĩa wainaga atĩ ndatwarĩire atĩ motomotinangie tũcunje mũinũkie gwake rũgwĩti gũtirĩ hingo korwo kwĩ mũndũ wandũmire mũno rũgwĩti nĩ andũmaga ndĩirĩ o mũthenya ona ndacoka kanjĩra ta thiĩ kũna thiĩ kwa maitũ thiĩ kwa mwaki thiĩ kũna ũcio nĩguo ndarutire mũnene mũno ribarori athuri acio na atumia maikaire thĩ no nĩ ũndũ wa Jeni ndingĩiginĩroire Jeni na ndĩretwo kahĩ ka Jeni na tũrĩ kĩinũka ona Jeni na ũndũ mũndũ mũkenagĩrĩra mũtumia ũcio ndaguithirie ona kĩbeti ona kĩ she was a humble woman korwo nĩ atumia angĩ wĩkĩruta rungu rwake kana wĩ kamwana gake nĩ ũngĩkua nginya kĩbeti she could not do that largely she was not talkative but she was full of laughter so tarora we thutha mũtheri ndahingũra kanitha ũyũ 2003 mwaka wa 2007 aini acio othe nginya arĩa mandũmaga ndĩ kahĩĩ mokire kanitha mitha ya kũhoerwo nginya Jimu wa uni othe wote ĩtũkũririkana maiyũrire kanitha ta haha kwanja aini adaci othe kamwana karĩa matũmaga nĩ ndamaigagĩrĩra moko things changes God changes things akona ndĩkwo house girl ngai agatũma wandĩkane akona rĩ makwa mũndũ ngai agatũma ũrĩmĩrwo andĩkorwo na thinĩkanio ngai aratũma ũkene 2026 Jabezu othe nĩ mambarario arĩa magereirio ruo-inĩ arĩa magereirio njono-inĩ may you come out and overcome kũrĩa ndagereirio nĩ waziri na ngari na bendera nĩ ũndũ wa tha cia ngai witũ nĩkuo ngeragĩra na ngari ta icio mĩkurura twaringaga na ngai karata ona manyonetie ngari cikaragwo twarĩ na security ngari-inĩ tũkoragwo nao rĩu God took me there God did that for me ũmũthĩ ingĩingĩra wabici ya mũnene wothe MP governor onako I'll be loved kĩrĩa mũrona MP wa gwitũ kĩaraho nĩ mũrata governor wa gwitũ badilisha nĩ mũrata there are people who hears me
There are people who helps me and supports me. I thank God for those people. I thank God for making me a friend of many. I could have alone in a rejection. May God connect you with many people. Oh yes. Nakeja Bethu agikaira Ngai wa Israeli akiuga atiri he na arikorwo wadathima okudathima na uneneherie muhaka wa bururi wakwa na guoko gwaku guikare hamwe nani na ugitire uru nigetha ndikagwatwo ni kieha nake Ngai agitikira kumuhe Ngai amurathime inyue na guoko gwake guikara iguru rianyu na atuma mutikananyitwo ni kieha na mugitagire oru-ini oya guoko gwaku reke igerera mutwe mwera mwathani ndakuhoya o ndathime kudathima na arikorwo mwathani wa ndathimo ringi na o ndathime ringi mwathani ndingiuga ndo ndathimite no ndahoya mwathani ungitire na ujehererie kieha na ujehererie oru na ujaramerie mihaka ni undu wa ugoci wa ritwa riaku uga amen uga amen etwachia mwaka wega aire tuothe ni marugame all ladies all young ladies watu walio kwa miaka ile tunaita youth. I saw my girls here. These are my girls, and I always tell you that I love these girls. Na admini aire tu aya ndio maka kanitha ni ule jira meko mwena Eunice na Pastor Masi ikazi Mungu anakupea hawa wasichana watatu hivi. Hebu vuruta hao vizuri hapo kwa kamera ngine waoni wametembea na mimi. Even matukoma na dira toire thia roraya. They were in church, they stood with me even when I'm far away for more than 5 years. They are my friends. Na mutembea nyumbani tukule ingoho. Ngai aromo menyagirira. Aire tu aya ogwo othe marugi. Ne gohoya origi. Pastor Irene, pray for these ladies. Okaha homa hoiro rugamitwa. Wire Ngai wa wamenyerere uthaka wao. Ndokana itirerwo thi ni miruthi. Matikana hukio riri. Matikana gegea kwikuba. Matikana kinya spray. Matikana ge saruni. Pray for these girls. Nimegwikara kanitha mwaka uyu mari akenu. Ndathiriria gikeno thiini wanyu. Mugwikara guku mutungate Ngai muri akenu. Pray for them, mami. Nage baba makoragwo ni maundu jamego kana jana egoka igiritanĩtie na Ngai atĩ nĩ irakwenda ndathaitha Ngai atume jana ciĩna Ngai amen arĩa makinyĩte level ĩyo jana ciĩna Ngai nigetha mĩciĩ ĩyo ĩgacĩre mwathani nĩ twagũtĩĩa nũndũ wa mathaga maya maku me thĩinĩ wa hekarũ yaku airĩtu aya na atumia aya Jehova Baba Father ndagũthaitha angĩ nĩo metagĩrĩrwo kwao angĩ nĩo maroretwo igũrũ nao matirĩ na mwĩhoko. Psalms 121 Daudi akiuga atĩrĩrĩ maitho makwa ndamaroria na irĩma-inĩ kũrĩa ũteithio wakwa ũngiuma mwathani ndagũthaitha ndũkanareke maconoke ndũkanareke mone ũru ndũkanareke magwe ũgwati-inĩ ndũkanareke magwe moko-inĩ moru marĩa mohegereire kũninana Jehova Baba Father matũrĩria riri wao mahe mĩciĩ mĩega na mĩrũngarũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na arĩa maraigua makinyĩte mũico matirĩ na mawĩra angĩ marenda ciana angĩ nĩ makwerekeire Jehova Baba Father tuĩka mũteithia wao Yohana mĩtũkĩ kũmathara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa angĩ mena mawĩra matharamie mawĩra-inĩ macio angĩ maretha mawĩra Abba Father ndagũthaitha mahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo aya matigoka kũhũthĩrwo nĩ ũrĩa mũũru matikanyitĩrwo rĩera rĩao nĩ ũrĩa mũũru nĩ tondũ nĩ ũkũmateithia
nĩ tondũ nĩ ũkũmatongoria reke makinya kũrĩa mendaga gũthiĩ nacio iheo ciao reke ihũthĩke nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia twakira ki ũtũgĩre twakira ki wĩonanie twakira ki ũtĩo na wambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. May God bless you. Thank you, Pastor Irene. You may be seated. Then I correct within the next 10 to 15 minutes. And I'm finishing it like this. Dreda oigire rewe. Pastor Mofia will be coming here. Negada moigire in a promise, in agreement, in covenant, in giving to God who gives you. And giving to God who gives you. And to offering to God who offers to you. Listen to me. Romans chapter 4 verse 19. Chapter 4 verse 19. Na rĩrĩa eciririe ũhoro wa mwĩrĩ wake. Na rĩrĩa eciririe ũhoro wa mwĩrĩ wake. Akĩmenyaga atĩ no ta ũrĩ mũkuũ nĩ ũndũ mĩaka ĩrĩa aikarĩte yarĩ ta mĩaka 100. Ningĩ eciria ũrĩa nda ya Sara yathirĩte hinya wa gũciara-rĩ, ndaigana kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Tarogama na ndũkeherie script ĩyo. Gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, ona kana ũtwĩkĩra gĩthũngũ nĩgetha mone wega arĩa maigua gĩthũngũ wega haha, especially Margaret. Margaret, unapenda kizungu wewe? Usikie vizuri kwa kizungu. Without weakening in his faith. Ndukahinge muno. Ndukahinge gĩthũngũ muno. No Iwa ahinge gĩthũngũ ati without weakening in faith, ndukahinge. Without weakening in his faith. Without weakening in his faith. He faced the fact that his body was as good as dead. His body was as good as dead. Na mwĩrĩ wake ni as good as dead. No Ngai aramwĩra nĩ ũgũciara. Na nĩ ũgũciara na mũtumia waku. Na harĩa hangĩ hauga atĩrĩrĩ, atĩ since was about to 100 years old, and what? Faced the fact that his body was as good as dead, since he was about 100 years old, and that Sarah's womb was also dead. Taiguama. Edera toigo to atrefata kugato ya Cristiano na tutihata kwalia na kwagiu positively. Aturero ciaro na miaka igana akeyona his body is as good as dead. Gayarogiri ya mokinya hau. Na mokoro mokinya ta hore. Gayaka muhuri na wetekio. Ona mociaro na muri akuru. Ate ginya ndaya muka. Tacoka agikoine no ha hinyiriria mutumia ucio muno. Hau hagikongatira mwenda ningi githungu kiuga ate ndaya Sarah was also dead. Ta imagine mokoma kuma gitukane dead. Maroni maria kombete ne makuragire. Biashara hinguraga igithiraga. Mawira wateka go kibutago. Roraya wititwo na ndugathie. Visa to hoyago giteaga. Yani mawira application wandikite itekagirwo. Yani kinyoko na atiriri. Ate ni undu miaka ya ate mwĩrĩ wake. Na rĩrĩa eciririe ũhoro wa mwĩrĩ wake, akĩmenyaga atĩ no ũtariĩ mũkuũ. Ngai mutumia na murata wako itagwo Jokisonko. Yes, I thank God. I love the way you do. Come here for me. Come. Those people, among those people who knows me, wale wananijua zaidi. Kumulitoa Mwasi yako hapo, Mzee Richard. Wengine siwaoni Mweni. Hii ni timu ambayo nimekaa nayo zaidi. Oyo kireka ile tu. Alexi, yes, alikuwa kijana. Na Waiganjo pia. But huyo alikuwa amekuja almost after Moas. Na kina Wamboi. Huyu kora ile tu na mego kuromede kwa horo mwega wako ni huyo Gimera. Alikuja church akiwa dancer.
She was a very shy woman. Hangefungua macho akuongeleshe, she could not talk. And dada mokero ha joro ore mekera dancing yoyo na Teresa. Mona ore ajoki ekaga kanitha, mona ne kiekaga. Na mukona vio oyo murona haha. Mnaona toka msimama hivi. Oyo agetu akuria rwimbo. Ahana defau. Kaona papa wemba. And I'm telling you, Jockey, even though you may see your time is as good as dead, believe in God. Amen. God will make you happy this year. God will make you shine this year. Amen. And I'm happy and I'm proud of you. Thank you for loving and supporting me all the time. Thank you very much. May God bless you all. As good As dead. as good. As good. Bora ke ndoke mugithukaga na shaitani ahuthiraga muno mono ithu itu. Mufira we wa rucio mocio striker aunekaga kuguru muthi. Akemenyaga fio ne gikombe riki. Uri sina igana meroragira. Nyine ndimeroreire tondu nyonaga mufira ngona nginya andu maikarite balcony-ini. Kamera rathiro kiuma kauga ati nangania ndarathaka umuthi. Something public. Kuna mchezaji anaitangwa hivyo wa France. Nilimwona akiwatch mechi kubwa. Hale iguru. Todo Pogba. That's the name Pogba. Atekuthaka ni undu wa kuguru. Na ngomano yake mutihia wiki ino gikombe kiro yo rucio. No yo ni main midfielder. Kogoro ne kuneku. Gai witu. Tatarado main haha ingi. Maune to maguru ma witikio. Mathokeirio biashara. Mathokeirio ritwa. Matihetio makiroka gikombe. Ta imagine muhiki akinyururuka kagwa ihendera munyiginyigi no hiki no wiki ino ngoma ni ari mitomuyo na ndahoyo twi hamwe na ndungata ici ngoma ndakarutero akumushonora na kumuteria ndira murabatara gukinya. Oh yes. Ukigwata no hiki waku no next week ukirimo ne ngui atia ngoma icio ni ciherage mbere yanyu. Amen. Mudirikana mheshimiwa His Excellency Mwai Kibaki riria okire arogamire maita tamere akigwaga giti mena motivana Moi akaguka mara pili muthenya uria Ngai abangite Kibaki nera tuka president wa Kenya haha ikamba inere ngari mithera ikamba na ni ngari cici to nitengetengeraga ona ciana tarigira ngari citu mutikacirikete ni gutigwo rendaga kurigiraga no rithiaga. Ka imagine ngari cia siasa sina ngari cia politics na scotina coverage Range Rover house iria kuta His Excellency Emilio Mwai Kibaki yaumire fara ikitonya mukuru ikigaragara maita several araira umhashimo Raila Odinga mamukinyire tondu munene we mbere na ngari ngicuma mbere yake ni mukabe ni gucoka ndimacokaga na iria ciari thutha maugaga ni meoneire ngari ya president uria yorire fara na uria yathie na ya roll wera wa wari gutengera maruta president uria urathurwo ma atigiti muri mwe tuka president bodyguard yake igithukirwo ndereba wake ucio Ganesa faifire wega. I think the bodyguard also was treated for quite some time. Mwai Kibaki ndagathondekeire guku ekuma na ndaga ina status cia ambulance thini wayo athi akohwo ngingo president urathurwo wiki ino ingi kana wengi kiadimito igiradi Raila Odinga we mwene akaisha ngari ine icio agituika Kibaki agithie kiugaga Raila anatosha ndaugiro guo akusema nasa ndaugiro guo kusema nasa ndaugiro maundu tamau augire Kibaki tosha atari guku Ngai ro tuteithie gukorwo na andu tacio tondu ari na ithenya ria gwitangatha ora ndiramwirire ora president Ruto konekete ndage tondu mumwitaga muicio mwendari ari na hinya waku agite hendera ni gofendera na gicainiro bunge tene watigwo president akandu kau ni hakwa ni karadura muno ati mamuthuri ucio no tumurumaga oire ngari cia Uhuru president Uhuru agicaina na kira Kenya ndiguthi kuohwo ni ndirohwo ni ndiracirithio ti Kenya na riri wayo utigwo guku ngothie ni ende Uhuru Muigai wa Kenyatta agicaina ebunge na kinya ona ore wari speaker abuke ni igwa akorera everybody was down ni ndarorire gukita maithori ira ndo ni nginyaga kuo kare munene athinako nathie gukoma okire ucirithio ndone atiga bururi
Ane aniliogo kinya service yake na bodyguard. Na President Ruto didn't go to the office. That the office ya munene. Gari no cethire nacio to ne aheirwo akinya gwake Karen sitiaumire. Acio onirwo nacio gicokia. Airport munene acoka. Korwo neni. Ando memenyagirire muno. Ndukanaje kiondo tocio ni. Ndakora gari cio ona thaici tingire cioneka. Ginya nie na gari. Nie na gari. Tutigire cioneka. Tungigweka gari tara muico toniro tugitonya Sogoi. Kone ni dara wa Sogoi ikuikia thire nacio. No tara ni andu agima. Mundu cetigirwo bururi. Mana ndega cire na go dathire state house dathire vice president. Na Raila Odinga. Ona kibaki ora gwathie athire rori iguru icio. Akiugaga tosha. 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 Ni hindi ndari mwana wa Kanu. Ithu turugamite na mwanake. Twatukanaga na andu acio. Akiva kifara. Ithu tena guko na mwanake. Na kumwenda to mwendete to mundu wa kwendeka. But let me tell you something. Mwai Kibaki agitumira andu makumunyitirira. Na ni ndende kuga kurutha ici. Kwi maundu uragerera. Ngai arokuhe andu matangiria nguru. Ati ona utari ho. Matangiga igai riaku tondu wi murwaru. Andu matangigutiganiria ni gucambio kana kwanekwo. Andu cio marugamire na Mwai Kibaki president. Ginya muthenya uri okire athurirwo atari kuo goko bara tari misafara-ini na muthenya wa kwihitithio agiukana huruchia aikaire o tindeketwo tu ginya hare iguru ona Mwai akamuna rohiu muthuri haha miaka yake yothe muthaki ucio ndareka accident no riratuka president niro aheo accident ndauga atiriri riria muranenehio ngoma itikana muguithie ngoma itikana muhurure ona inyo muratuona radio-ini na TV-ini ngoma itikana thukie ciana cianyu na itikana thukie event cianyu ndama saitanda kana thukie icera rianyu na flight yaku ndikana tire. Amen. May God be with you always. Amen. Atararora da Sara dayo ni yake mutumio ucio kumeka iretu yarora nderea kono reka hana ona korwo mari na jikapu ya miaka 20 kendo no ni ona gade no ha sa guciara sa no akauga atiriri no danyihirie gwitikia akitaka Romans the same 19 the verse 17 how mashoka 17 amu Ibrahimu ucio ri ota uria uhoro wake wandikitwo ati igwai tondu Ibrahimu ucio ri tondu uhoro wake wandikitwo ati nigutuite ithe wa ndurire nyingi ri atene nigutuite ithe wa ndurire nyingi ri nigutuite ithe wa ndurire nyingi maitho-ini ma ucio utetikitie maitho-ini ma ucio utetikitie niwe ithe witu ithuothe niwe ithe witu ithuothe o maitho-ini ma Ngai we uriukagia aria makuite itha hau na ngoda Steve uthie kahora na ngoda mutire maitho akorwo uranyona kejigara hagatagati ondore na maitho ngwire ate hora tu ate ha ni ateketie Ngai oria uriukagia aria makuite na aragia wa horo wa maundu matariho o tamariho ndare kina kiugo giki kuma tha ici akowe na notebook andika kiugo kiu akowe na bible kururira akone thimu-ini yaku hingura note cia thimu yaku akone gadget-ini andika ngoda muthie mukiririkanaga o ria othe mukuinuka na muikara muika maundu maya andika ciugo icio ti ndetikia andika guo ndetikia Ngai uria wikaga maundu Ngai uria uriukagia aria makuite na uria waragia uhoro wa maundu maria matariho tamariho ona wandike uguo tu uria waragia uhoro wa maundu mariho tamariho at he is the one who talks of the things that are not there as if they are there. He talks of the things that are not there as they are there. Atareta mundu mukuo ethemu oyo ayaga mutumia muthatu mwana tatari athata atewetaga maundu maria makuo ona kefurahamu ona mukuo nona ndamuka eguo ni atekire Ngai ucio uria witaga maundu maria makuite tamemuoyo uria witaga maria matariho tameho akorwo thimu yaku ndingihota kwandika ndingiiga kindu hura screen iyo chipiga inua simu yako juu piga kwa screen go home with that chapter enda nayo hiyo then as you finish jamaa ndio somo ikara mugeshaga radio cia na CTV cia tonyire mitandao-ini
Atakaga imaudo makanitha wanyu atakaga ihujo kuiga turendi kurehora kuono. We don't stop you to the phone. Akoti Timothy. Timaudo makiorero reka no radeka kana orona. If you are on YouTube with us, if you are going with us in the Bible, you are flowing with us, get to your pages and speak about what you had today. This is your ear, which God will call things that are not there as if they are there. I said this is your ear. Amen. When God will call you things that are not there as they are there. Ona mwaka waku. Oria Ngai agwika egwita maundu maria matari ho tamari ho. Ona we thio gitaga maundu maria matari ho tamari ho. Thio kiugaga maundu maria matari ho o tamari ho. Amen. Ngorekie na kiugo kimwe. Nigetha mufe oya offering cianyu. Na mehothia 10 na indo icio ingi. Twambire tonire twambie kwanjia na kiugo giki. Ni mundu wetagwo Jefitha na mumwe. Na mwe Jefitha. Fanya mkono hivi. Unajua Jefitha? Ngai ora muhe tikio ta wake. Athire bara inene na muno. Bara yale mete andu angi. Nginya ke okirumagwo ni aria nyina. Tondu wale akwari mbere. Erire Ngai atiriri. Waheana kuri andu aya ndemahote. Nani ndarekanira nawe. Kiria gikanduka ndainuka. Nikio ngakuhe. Ni ngwenda Ngai amuteithire Pastor Mufeo nyita. Andu aya ni magere njireo. Rugama hawire Ngai. Wahatokia mawira makwa. Waheithia visa ria ndirenda. Wanjitithia kuria ndirathie. Wanyandikithia uria ndirahoya. Ni ngakuhe giki ugwetana kanuka kumbere Ngai. Covenant with God today. Covenant. Ngai ndahika kira ngakuhe. Ngai ungihe mwana ngakuhe giki. Niki gutuma andu acio marikanagira na Ngai uguo. They knew God who cause things are not there as if they're there. He is a God of believing into the promises and covenants that we make. Hana mwori atia. Ohe kana ani ngorehere. Atha sinenda ukuhe kana Ngai. No ndo hairo na kamwe. Ogo mahite ti makwa ni maku. Togo ni kana uhete ni ngirehete. Ngai akena na itherwa kamugutha kana. Nake hana agikongithia. Kare kia gutwiria. Agicokia nyondo ciake akioya kana. Agikarehera bishop wanyu. Agikaiga hau. Kira Ngai ni ndakwirite gaka ngakuhe gatuike gaku. Mwana ucio twikire ki thutha ucio. Munabii. Muthejeri. Ni ndu nyina nera ni irio ndu. Ntakira Ngai nani umuthi. Ndarugamio. Ngai nigetha meruthindikare indo ciakwa. Ndorera wira wakwa, ndorera uthaka wakwa, ndorera hinya wa mwiri, ndorera bia ciakwa, ndorera biacara ciakwa. Nani? Kanzo ni turada bathi. Na ni nyumo kugura. Ngai ndauga na ni wi okugura. Ni ndiretikie ni ngurugama haha kuhoera ngari ya kanitha yukite na mundu uyu. Umwe tiere ti atatu na ti harambe ni andu ere kana atatu kana umwe wone ngari tuhoera haha twikinya midi twakora na bathi cia kanitha na rori cia gukua hama citu to mahiga primary turi giukaga twenda gwikira Gitahi Nyeri twenda gwikira ngina Ikuru na tokinye kuruga mwaka want to go there. We need those things. Na cingigorwo ni andu mekwira Ngai ndoka haha ni wikiria njikaga gitue kega kina riri na ni ngekona ugu ni watumire mundu gwitwo Jefitha ahotane nake Ngai ri no we maundu ma Ngai amwinduke kaire tugaketa gaka ri karuki hau ri nake Jefitha haha kiinuka aina tondu thite kuhura ndarama ere badi yake jesi yake athirie kurwa bara ndathire na ita ndathire na migui ndathire na ota ndathire na matimo ndathire na meshinga bad ani jesi yake kikosi giathire na ndarama na toyaba ta imagine no imagine ma arege mena meshinga na nduthuki na kemundu ngokite na manyamba gwa kiuga gati muraina gati amkono huu mkana huu kwa mkono huu tukijenga na mkono huu tunajenga tukisonga hatukomi no sila kwa mkono huu kwani watu wa vyombo wamelala tukijenga na mkono huu tunajenga tukisonga hatukomi no sila kwa mkono huu tukijenga na mkono huu tunajenga tukisonga hatukomi no
na kwa mkono huu tukijenga na mkono huu tunajenga tukisonga hatukomi nono silaha kwa mkono huu tukijenga na mkono huu tunajenga tukisonga hatukomi nono silaha kwa mkono huu tukitaka na mkono huu tunajenga tukisonga hatukomi nono silaha kwa mkono huu tukitaka na mkono huu tunajenga tukisonga hatukomi nono. Mbona vigaragara kidogo aterere aramarete kiate omothe ne thiko ya kana ya 2026 neiga na maruga nimekuya matharaita na mkono huko weka hiyo mkono hivi bila Ngai nitachenga na mkono huu kona silaha na ninasonga nikijenga na sichoki na siondoki na siendi popote nitakuwa mshindi. Kairetu gakari kona ithaga gĩũka tondũ nĩko yathiĩte na ndarama athiĩte na manyanga na kogokire nacio rĩrĩa akonire taruga mahanini wa muoyo. Can you imagine mũndũ arĩte Ngai ndahotana ndakinya mũciĩ kĩrĩa gĩkandũnga nĩkĩo gĩthĩnjĩro gĩaku akĩrũgamia mware hau amwona nĩ amakire na ũkaritu no gũka na kĩrĩa gĩũkĩra tiga nĩgakwĩrĩrĩrio no karoka nginya rĩrĩa gakinyĩra harĩ ithe akĩmũhĩmbĩria. Biblia yugaga ithe akĩrĩra akĩnyita mwana ũcio tondũ mwana nĩ arigirwo gĩkĩrarĩria ithe magĩikara thĩ nake akĩra mwarĩ nĩndakũheanire kwĩ Ngai na ndamũrire kĩrĩa gĩkandũnga kiuma mbara nĩkagĩtũgĩa kĩigongona rĩa njino na rĩrire mũno tondũ rigwo gwĩkatĩ nĩ kũrĩa Ngai etana Ngai nĩakire mwana wake andũ acio metĩkĩtie Ngai matirĩ itherũ aya nĩo tũheana mbia tũtarĩ ukaruta kũndũ kwa mũndũ mũrwaru wĩ ũtarĩ ukaruta mũhothi kanitha na project cia kanitha icio cia komi ũtarĩ kĩrĩa Ngai I am here mũtikahengecwo nĩ iguoya utai wĩra wa Ngai tũrutĩtwo na ciritũ na ũrĩa tũtũire. Ngai anyitire Jefitha anyitire kana kau akĩrĩra mũno akĩmwĩra maitũ aiguire ruo Ngai ndaigua tha nyingĩ mũno nginyĩte mũcima na hana ta Jefitha kairĩtu-inĩ kamwe na noko gaka goka na ndĩrire Ngai goka nĩ igongona rĩa njino rĩrĩ mana nĩ kogokire akarora akĩrĩraga kairĩtu gakĩiyũrwo roho wa Ngai gakĩnyita ithe akamwĩra baba ndwĩhinga ũtarĩka ũguo mwarĩkanire na Jehova kuona we nĩakũnengeretwo toria torĩa wamũhoire baba ndĩrĩndĩ ũtuĩke igongona rĩa njino he mĩeri ĩrĩ njoire turika rĩakwa twambate kĩrĩma tũrĩranĩre nao ndanire mĩeri ĩrĩ ngoka ũnjũrage ũka ũneane ngoka ũthĩnje akĩoya irĩtu ta aya ithe akĩmwĩrorera akiuma mũciĩ na nĩoĩ mũirĩtu atuo igongona nĩ ithe ũmũthĩ mũrerwo maũndũ na kũu atĩ mũtikarute mbia kanitha kũrĩ marutire ciana Ibrahim marutire ciana kũrĩ marutire ciana Hana aneanire mwana Hana aneanire kahĩ gake atĩ o mwaka nĩguo agatumagĩra agatwara na mũno na ganakoa hĩndĩ ĩyo na nĩamenyaga agatigithirie nyondo na gatiamenyire gũthiĩra gwake gũtembea gũtiga gũthi kĩoro kũrĩ mũndũ gũthugumĩra gaikaraga gathugumagĩra mũnabii tondũ nĩwe akarerire nginya rĩrĩa Ngai okire agĩtana gakĩigua kaigua gagathiĩ gakũrĩ mũnabii etagwo ũũ Eli mũthĩnjĩri Ngai kathiĩ akamwĩra awa nĩ ũranjĩta na nĩ toro marĩ akamwĩra ĩhĩ gagacoka rumu yako na tirumu ĩna kũrĩa nĩ kũrĩa mareketie macaki tondũ nĩ hekarũ marĩ gũtiarĩ gĩtanda na mũtumia ona mũgĩcire nĩ mũgũrũki agĩtwara kana gake gagĩkomaga macambi-inĩ na agatwara geka mĩaka igana kĩa mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ ona gatoĩ kwanya gatoĩ nyina ketagwo mũthuri ũcio awa tondũ nyina nĩ erĩire Ngai wahingũra nda yakwa ngakona kana kau. Biblia yugaga atĩrĩrĩ thutha ũcio akĩgĩa ciana ithathatũ akĩinĩrwo nyĩmbo akĩragwo atĩ thata nĩ ciarĩte ciana ithathatũ. Ibrahimu tondũ twathomatĩte Ngai ũrĩa maũndũ matarĩ ho ta meho Ibrahimu
atari na mwana omwe rirwo ni Ngai we gututeitha wa ruriri Ngai mundu wa mwana omwe andu angari imwe na nduthi imwe inyue ndimutute itonga ndimutute marandirodi Ngai ndarabatara muthine tomatuine ti nyumba ya ithini athini mani maturahagirwo ni ngoma na gutuhukia mitwe tie igoro mutikahothe aya mahothete ciana umuthi kiuga muri hekana kamonjurage ingiturendi online kila hali no ne Ngai weteiro utiakira akukandika Ngai mama aturendi aretirie mwana kana gaka kirithe ni nguthie akiambata kirima ithe agitigwo na kigiriko na ruo no ndangira Ngai undungi marikie mieri iri na rika riake maduko mokaga makimuririra no ni ithe atiriri tondu nduire the virgin na ndure menyereire virgin te yako na theru akwa wiritu ni undu wa Ngai jitikiria thikirimaini tukaririre virginity iyo yathi itane ni twakundu iyo turirio niyo. They cried for the virginity. They cried. Kirima igoro matiarereirio ke mieriere mariraga and because of this virginity may you please God marekia korera na kugirika magiokana muiretu makemushokia kuri ithe kuma hau Biblia yugaga agikenyitwo na agicinwo igogona ria jino akihia agithira tondu niguo gwatwikite we ngigorera kanitha ngari no ukue we ngigorera kanitha kia no ukue ni maundu manyu murigagwo ko penetrate mirango ingi yaingiragwo guo muthuri ho tarike kurie tari barererwo Ukraine na Russia muno arwa bare ona ndarama Ngai mutijaririe bare ona arwa na manyanga no arwa na ngita nikikirwaga bomu na ifaru no tamenya mundu ahotanire na ndarama andu mena meciga na ifaru na ngari cia Chesi mahotirwo na ndarama na kemoire tu uyu agitunga ithe ena ndarama ithe akimwira maito wokaniki nari ko ni ukui ndarire Ngai kira gikandunga kana ni ng'ombe kana ni kiu gikandunga kana ni nyuko kira ndugite kira gikandunga ndahotana rekio ngamune na no wetu woka mbere ya nginya nyau yanyu mbukuku cianyu ndurume cianyu bana woka Ngai ni ekui makihagana na ithe akiambata kirima acoka auma kuririra uiretu wake na riko Ngai no aririkane maria twaneima ni undu wa wira uyu irumitana rumo ni undu wa wira uyu na riko Ngai no aririkane mathina hunjia tugereire aini horo-ini uyu Ngai no akono ririkane gutaho kuri andu a biashara matahitwo company tenda iria mainitwo mbeca cio ihurunditwo ni angi andu a wendi mwega haha nio magaga mbeca andu aria oru nio makona mbia to meruo muno nacio tarogi no aria Ngai witu matari kindu nio me ngoro njaga Ngai ndahoyo he ngoro icio indo marithi njaga ona kone cia kwiyendera ndete kio moko uyu kuri andu maruka marugamie ngari haha twathio baringi-ini tukore cabi kaba yuragiririo tigirwo no ona ndekwendaga menyeke na cabi ikia kiondo na thi yarumio yoragio ni yao security rugaga he muthuri uka kanitha ni otigire ngari iyo ametigire yo baringi ni ne joyo guo ni nyote Nigerians makehujia ni nyote South Africans makehujia ni nyote Ghanaians makehujia ni nyote Americans makehujia mundu kaigwa nyita nyumba ngima auga nyumba no ndamene kanitha kana ndagura ndiretekio inyu mukohana Jabezu aramye mihaka na mucenjeri ritwa ndiretekio mukohana Jefitha mokuruta igongona na kila mukoheo ni Ngai no nginya tucenjeri witu no nginya tucoke ikeno gitu ni twenyaririte muno na kweima gikeno na kweima thayo muire tu arera ithe baba ndetekania nawe guo mwana tina Ngai ongituke igongona riu no he mieri iri tu ndirere virginity yakwa na iritu ona mathiro makiriraga na imagine kumona tunatokithina wa muyo ara ngemaratu na tu mamenyaga athi gukua tenyuma aumagaritio tu aicio kirima-ini kare meri iri then tarora magicoka nake makimucokia ko maramwira ciugo iriku mwana itu kwa heri endwo ni Ngai turio ni Ngai omukirwo ta imagine agikinya handu akimaugira horo magitonya na ithe akorerutagirwo igongona not one andu acio thiko ici Philomena. Do you have those people? Pastor Irene andu aya mathire ku Jabezu uyu retikia Ngai no agarure muturira wake uhererirwo-ini
uyo ngina utugure te maranyita miruthi tunua makahinga uyu na kioru gatijitikitie ngai uria witaka maundu maria mari kuo matari kuo ta mekuo atu amathire kwa admin. Why should we be having it to kid or no Pastor Mofeo kire etie hoke goko yugererio hoke buri yugererio goke kwagerekio kore ho mirio yugererio tutundu kitongika tukogera kwa buri na mirio na matumbe na njogo ginya goko kehano haya goko no ne ngiri mundu akoria erarekia tondu ndakuaga itarareki ne njogo kana ni mwera maundu mau no kinya mathire kanitha no to ne hoturiri tugugethia na modi ucio tukuringona tumite twitu tunini rui etiguo mutore weho niguo mundu athuaga naguo kairane ne okuguru kwa thibitari ri wonda ba kuruga na muti ona kaba kuruga na arata no kumuthenya gakinya thi tuguthia uguo na moicoini endete kenyo bero ya ngai eno kurianagirirwo haria undu turenda kugura rori ya milioni 8 ukigwa mundu mu auga hau waraho na muthuri ungi komukoma na hauja wakera tokithi hau wakore mbeca ile ikioko milioni 4 waraho milioni 4 aizo milioni 3 ngari negero ugu ni kwa kanitha itora kana Nigeria na kura kungi goko Kenya ni kutotonyirio rimo wakurigwo ni hinya wa kigongona mutumia toyo na ndekurwara oyo tungataga Archbishop tumwitaga Regina wa irio undugagira rira tu missioni-ini mutumia toyo ndagiro kurwara ekirego WhatsApp group niguo ahotherwo ni kaundu ta kau kagigakinya ndege kana gatigo ka in Jesus name ni mundu mwakauga thibitari yo ni ndariha andu acio ni uturenda kanitha niguo mami si wewe unataka hao ndio tunataka amen kanisa na taifa na vijiji kabisa na mashule zote thank you Kenya na mundu ngenda gutuika mwa maundu mau mashukuru makanitha thibitari itora Kenya. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Amen. Daugatere reu 2026 is your year of partaking new positions. Oh, yes. This will be a new season. Amen. You'll have a new season. Amen. A new harvest. Oh, yes. A new thing. Oh, yes. Namore gutamo koino kana hinya makeria. Gukira mokire. Is this more strong? Yes. Is it more strong? Yes. Pastor Ofeoka. If you are there, you would want to partake to that before Pastor Ofeoka takes the other prophetic seed. You feel the God will come in a gaidaishi. Nam gohenageke nigweta gayadadime okana kedoke. The one you feel. This is not a part offering, this is a prophetic offering. At any covenant. Get to your pocket. Get to your pocket. Bring it. This is not amount of money that you have. Anything you feel, you can stand with on this altar. Now, tunanena kiunabii. Pastor ito Irene, kuna kazi anafanya hapa. That's not offering. Come speaking. Na dada waru toroga meho ha. Don't go. Waru toroga meho.